Johana inya mirongo iri na ithatu hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai. Alright, ni ngatho mwiroreri twa Theophilus TV, murata wa Ngai uyu thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ rucini rũmũthĩ muthenya wa Jumatatu, tugacokeria Ngai ngatho muno ni ũndũ wa gũtũkinyaniria muthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rĩu ũrona tene na tene kihandĩte thaa 4:07 nacio tarĩki nĩ tarĩki 23 mweri to wetano mwaka to wa 2022. Tugacokeria Ngai ngatho muno ni ũndũ wa gũtũkinyaniria muthenya wa ũmũthĩ. Mũthĩ nĩguo muthenya ũrĩa andũ makiugaga wow it's Monday, magakiumia mieo ĩtondũ nĩ muthenya wa Jumatatu. No ĩndĩ macio mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega, nĩ tondũ nĩ gwatha ciake na utugi wake atũkinyanĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngakũgeithia ngeithi mwathani witũ Jesu Kristo mwathani arogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkĩrĩ mwega, ngwĩhoka nĩ wakĩnyamũkĩria na wakiuga arogocwo mũno mũrũ wa Ngai, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Alright, orana ni njĩtagwo Wangui wa Kahwai, ndĩrĩ na thayũ wa Ngai na nĩhonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na makĩria ndĩna gĩkeno na ndĩratungata ndĩrĩ na gĩkeno. Alright, nĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩna Ngai ũrĩa ũndoraga na wakinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gwatha ciake na wendo wake mũnene ũtangĩtarĩrĩkĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩkĩo ndĩrĩ na gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona we kwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega na arahoka nĩgetha tũthathaie Ngai as we do it according to Psalms 100, tũke mbere yake in gladness, in happiness, in joy. Tũrĩ na gĩkeno nĩ tondũ God, the fruit of the Holy Spirit, the Spirit of God produces joy. Nĩkĩo gĩkeno kiugo nĩ twagĩrĩire gũtungatĩra Ngai tũrĩ na gĩkeno. Ũkĩrĩ na gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngwihoka wega wa Ngai no tugi wake ũrogũkinyanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩkorwo nĩ kũrĩ na ũndũ ũgũthumbũrĩte kana nĩ kũrĩ na ũndũ ũgĩkoretwo ũrĩ mũritũ mũtũũrĩre-inĩ waku ũgatũma ũkorwo ũtegwatĩire gĩkeno, nĩ harĩ na bata wĩhoke Ngai, nĩ harĩ na bata ũmwĩhoke, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩkĩo ndakinya nĩgetha tũmũthathaie tũrĩ hamwe, nĩ tondũ thĩinĩ wa gũthathaia nĩ kũrĩ na gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ tũhumbaga nakĩo. Thĩinĩ wa gũthathaia nĩ kũrĩ na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana nĩ mũndũ ũrĩa ũtariĩ, na nĩguo Jehova Ngai atũhumbaga naguo. Amen. Nĩ hakĩrĩ na bata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndũkainame rĩngĩ, arahũka tu wa ihinda rĩrĩ, just take this time, oya ihinda rĩrĩ mathaa maya nĩ tondũ it's not by coincidence, it's not by a routine, it's not by it's a must. Nĩ gwatha cia Ngai na utugi wake twakinyanĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ gĩkĩ githĩ ti kĩheo gĩtangĩkĩmenyekana ũrĩa gĩtariĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũndũ nĩ arakũhe kĩheo, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũrata waku nĩ arakũrehera kĩndũ kĩna, na noguo Ngai witũ atũkinyanĩria atũhe kĩheo gĩkĩ. Gũkorwo nĩ tũkinyanĩra mathaa maya ndagĩka-inĩ ici, gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai. Being alive, gũkorwo tũrĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na gũkinyanĩra mathaa maya, makĩria tũkinyanĩria wĩa gũkinyanĩria hota gũtune in Theophilus TV, we are ugĩtũmũkĩra mwena ũrĩa wa Facebook na we are ugĩtũmũkĩra mwena wa YouTube. It's not by coincidence. Alright, menya nĩ gwatha cia Ngai na utugi wake na agwathĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, or he has commanded you rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũthathaia tũrĩ hamwe. So feel so much welcome, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya gũthathaia Ngai. Njĩtagwo Wangui wa Kahwai, tũnyitanagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday oro nginya mũthenya wa Friday, ciakĩhanda thaa 4
muthenya nginya gikihande thaa thita cia muthenya mathaa meri maguthathaiya Ngai tukamuthathaiya atia na njira ya gwitikaniria na ihoya ritu ria witikio tukiambiriria rucini mbere ya maundu mangi mothe thiini wa ndagika-ini citu 30 cia mbere tukamuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya tu oroho tukamuthathaiya na ihoya ria witikio amen Nito ndikihanda thenya na nuthu nituingiraga thiini wa rutani-ini witu wa kiugo kia Ngai so that we are worshippers who are equipped with the word of God nigetha tumenye uyu turathathaiya no na tumenye tuguthathaiya atia na guthathaiya niki ni tondu nitwe every believer was created nigetha tuthathaiye Ngai amen nigetha gikihanda thaa ithano ri we put into practice kiria twathoma thenya na nuthu tukamuthathaiya na njira ya mahoya tukamuthathaiya kuringana na kiugo giake oroho tukamukira nyimbo cia guthathaiya alright na kihanda thaa ithano na nuthu nginya gikihanda thaa thita ngoragwo ngigutambura we watiga ndumiriri yaku kana we wanjikiria ndumiriri yaku oroho mahinda matwitikirie tugakorwo tugishare an inspiring stories kana karugano karatekatia karatu inspire thini wa miturire-ini itu ya ukristiano alright karibu sana na nĩngatho reke twaranirie kutukira mutambo-ini witu wa Facebook niguo account Theophilus TV /Church na roho twaranirie kutukira mutambo witu wa YouTube account ni Theophilus TV ni tondu tafarira ino ikiri live mwena uria wa YouTube na mwena uria wa Facebook na wera tomukira thini wa screen-ini yaku no twaranirie kutukira mutambo wa YouTube kana mutambo wa Facebook ni tondu na basho shikire thini wa screen-ini yaku ni paybill na ndugitumaga ndumiriri kuri paybill oikagia besho ciaku sacrifice yaku offering yaku ukorwo ni urathimagwo ni kiugo kiria kirauma kigongona-ini giki gia Theophilus na basho ngishire thini wa screen-ini yaku ni namba ya reverend ni wekandikitwo rev ni namba ya Reverend Rachel Wakuria na bewengi na basho ngigere icio ciandikitwo BSP ni gukiuga bishop icio nicio namba cia Bishop John Githire alright no mwaririe kutukira namba icio roho no wikie kiriki ya sacrifice utungata waku kana offering yaku kuitukira namba icio ciao kiguo nie twaranagiria wikagia ndumiriri yaku akuitukira mutambo vitu wa Facebook niguo account ni Theophilus TV /Church kana on mwenore wa YouTube account ni Theophilus TV kwa hinda riri renda tetekanirie thini wa ihoya ritu ria witikio na gwihoka rucini rwaku ni rwega turi na gitumi gia gucokeria Ngai ngatho uyu watwarahura rucini rwa mothe no watukinyaniria mahinda maya thaa ici oroho gwihoka uri na gitumi gia kwihanda wega ona we gutarathi wega kumenyithia Ngai mabataro maku ni tondu no uremwo ni kwira andu anyu no uremwo ni kwira murata waku na no uremwo ni kwira mwendwa waku no uria utangira andu acio the hakuhi nawe no wire Ngai ni tondu ni umenyete Ngai no ahote gukorwo tu wina witikio cio waku mejate Ngai no agwikira uria andu anyu kana mundu wanyu atange gwikira ri you know it is the best and the true worship we can ever give to God believing that he is God orio ngihota gwika maundu mothe nikende tutikanirie thiini wa ritu rucini rwa mothe twihoke Ngai na twikiatia na tutwarane hamwe nake rucini rwa mothe kitukorwo tukiinamia mothiu maitu hinga maitho maku ona ngikorwo ribere-ini biacara-ini ciaku ni hinda yaku hinda ria gwitikia na ngoro yaku rucini rwa mothe getha tukorwo tugihoya alright Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho ni twaguthathaiya na ni twagukumia muno owe watukinyanirie hinda ringi mathaa mangi ndagika-ini ici Ngai uyu ti mutugo no indi ni gwatha ciaku na utugi waku makiria giki ni kiheo kia goro Ngai watukinyaniria gwikora ati turi muoyo tuona andu aendwa aitu aciari aitu ona ciana citu gaturumika ririri ona ria turutithanagia na wira twakinya mawira-ini maitu Ngai mutura muoyo ni gwatha ciaku na giki ni kiheo kiria kia goro Ngai watukinyanirie rucini rwa mothe ni ndagutia ndagucokeria ngatho ndagukumia na ndakwinyihiria ni tondu ritwa riaku ni Ngai witagwo Ngai mutura muoyo nikio watukinyaniria muoyo rucini rwa mothe amukira ngumo na ugoci urigiti-ini giaku kia unene urigiti-ini giaku kia uthamaki ni tondu witagwo Ngai na nikio ni tondu niwe watukinyaniria na watuhe muoyo rucini rwa mothe gutiri undu ungi ngoro citu cierireirie orotiga gugutha
guthathaya orotiga gukumia orotiga gukugosha orotiga gukunenehia ni tondu ni we Ngai tu ni gukorwo ni watukinyaniria muthenya wa umuthe rushini rwa umuthe kirugo kia umuthe turi na gitumi gia kumenya ati Ngai ndurikanitie na ithwe andu no marikanie na ithwe no we Jehova Ngai ndurikanitie na ithwe gukorwo ni watukinyaniria rushini rwa umuthe ni we tuguthathaya gaturume kaririri ni we tukugosha ni we tugutugiria ni tondu we uri wama. We welcome your presence today this morning, Abba Father. Roho waku rotutongoria roho waku rotutereba Ngai na nigetha tutikarie ciugo citu tutigaguthathaie na umundu witu indi roho mutheru thamakira ngoro citu meciria maitu orona mirino itu na kiri githikiri thiini witu Ngai na nigetha tuguthathaie na ma ni tondu we uri wama. Ninge ihinda nirio riri Ngai riri watukuhe muoyo gaturume niwe tukwenda guthathaia gukumia na kugosha ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai uruturogocagwo we uri Ngai ona riria gutari irima we uri Ngai orona riria kuyuire nduma we uri Ngai orona riria gutari ubio wothe we uri Ngai na niwe tukwenda gukumia rushini rwa muthe niwe tukwenda kugosha ni tondu niwe Ngai uruturogocagwo uruturokumagio uruturonenehetio ni tondu we uri muthamaki kirugo kia umuthe we Ngai ni gwatha ciaku na niguo tugi waku Ngai watukinyaniria ni twahoya gutherio na thakame ya murugo Jesu Kristo ni tondu thakame yaku iri na hinya thakame yaku iri ni hoti igaturume twahoya gutherio meciria maitu orona kiria giothe kiragiriria Ngai tuguthathaie na Ngai ikioho giothe kingikorwo gituohete twahoya thakame ya gaturume irotutheria rushini rwa muthe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya Ngai we mwene hinya wothe ritwa riaku rirothamakira kiria giothe tungikorwo tuhanitio nakio ari maundu irio mothe ari ciugo ciothe ari maundu mothe magukuthi gaturume kaririri ni twahoya kuohorithanio ni twahoya kuohorwo kuma kurimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu Ngai twiririirie gukurehera thathaio ya wama gukurehera thathaio ria wagireire gaturume kaririri ni tondu Ngai uri mwega tukiuga uri mwega miturire-ine itu Ngai tukiuga uri mwega ni tondu ni uturorete Ngai ni utuigite na ni utuikite maundu mega na mamagegania gaturume ni kikingi tungiguthukira utiga gukurehera thathaia wama ni tondu we uri wama no Ngai twiririirie ni tondu giki nikio kiheo kiria kiagoro na gia bata Ngai tungikurehera gaturume kaririri. Thank you nundu wa guturora rushini rwa muthe thank you nundu wa gutuhe muoyo thank you Ngai ona ni amara hukite rushini rwa muthe mamukire kiugo giaku kuma kigongona-ini giki ndanyiha muno we undugamiti kigongona-ini giki Ngai na nigetha nguteithie na nigetha uhuthire gaturume. I decree that you may increase, oh God. I disappear that you may appear because you are God and because ni tondu ni uturaga thiini wako wa Kristo nikio nduraga atangire we Ngai igire kindu gitari kiene igire formless emptiness, oh God, but because God when we wawerire mihomo yaku thiini wakwa gaturume niwe unduite kiene ndaguthathaya ndagukumia rushini rwa muthe aya marahukite magatune in thiini wa Theophilus TV Ngai na nigetha twamukire kiugo giaku gia guguthathaya Ngai kinyaniria kiugo giaku toria we ungienda ni tondu we niwe Ngai na ni tondu we uri wama ndagukumia muno rushini rwa muthe ndakugosha Ngai ndagukwambararia Ngai ona ni ndagukumia ni tondu witagwo Ngai o we ututhamakiire o we utukinyanirie kigongona-ini giaku ndatia kigongona giaku Ngai gaturume kaririri ni ndakugosha o we munginyaniria wa kigongona giaku uroturotiagwo uroturogocagwo uroturonenehetio ni tondu ni we Ngai we niwe muthamaki wama we niwe Ngai uturaga riwo na tene na tene gutiri na gutikana kurwo tawe thamakira tafarire no Ngai thamaka ni tondu ino ni yaku Ngai we niwe mumiambiriria Ngai we niwe mumitafania ni tondu we niwe Roho Mutheru uria twihokaga mwarimu witu atangire we ututhomithagia Ngai tutigianagia nota ukuna wendo Ngai no ni tondu niwe ututerefaga gaturumio rothi na mbere na gututhamakira ni tondu uri Ngai na makiria we Ngai munene we uri mwega na uri mwihokeku ngoro
Shea shinda metero shinirwo mothe uromaina murani tondu niwe wina muragangoro aria othe moritwo ni hinya Ngai uromuihuria na hinya waku ni tondu niwe Ngai gaturume kaririri ngoro iria ndihangirwo shinirwo mothe ni twahoya kuhonio niwe ni tondu niwe Ngai ni tondu niwe uturaga riwona tene na tene thengio ni undu wa thayo bururi-ini witu micini itu na kambuni-ini citu urona kuria gutari na thayo twakuhoya gaturume kaririri utuike wa guthamaka ni tondu niwe Ngai gutiri ungi tungihoka orotiga we wombire the na iguru orotiga we uturaga riwona tene na tene itwakugosha Ngai twakwenda na twagukumia tugutura tukugoshete riu orona tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndagucokeria ngatho gutura gucokeria ngatho riu orona tene na tene. Amen and amen. Na
Kimwehereria ruo
Alright. Asanteni sana inyothe muthiete na mbere na kunyitanira hamwe nani rucini rw'umuthi atini wa tabarira tiengene ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai haria wamukagira nyimbo cia guthathaiya Ngai iria iturikagiria kuria kuriku makiria tukorwo tukiamukira rwimbo rwa Riz Gushu wa Bararĩtio tumukira rwimbo rwa etagwo Grace Mwai also. Asanteni sana inyothe muthiete na mbere na kunyitanira hamwe nani ni aria margi thiini wa screen-ini ciao na makiri mwena ule wa Facebook ni mathiete na mbere na kumukira nyimbo rwimbo rwa Reverend Rachel wa kuria orwa guthathaiya. Asanteni sana na Ngai wa mwe murathime inyuothe mukire tuned. Asante sana Jane Kafuraga kiona ukire tuned rucini rwa mothe. Aiden Nyambura asante sana, Samkush asante sana already ko tuned. Itagwati oyo John Goge asanteni sana. Tugithii na mbere na kumuthathaiya tondu ni tugukinya ihinda ria kumutambura kwa ihinda riri handite thaa 4 na ndagika 33 the inyara deka 33. Alright, jitagwo Wangui wa Kahwai tunyitanagira thiini wa tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. No korwo gitwamukira kuria mwena wa Panga, we uri mwena wa Nairobi, mwena wa Kiambu, matura maria marigiceirie Nairobi nimo Kajiado, Machakos na Murang'a County. No korwo gitwamukira mwena wa Panga thiini wa screen-ini yaku, na wewe kuraya na matura mau ndakigweta no korwo gitwamukira thiini wa mutambo-ini wa nenda-ini niko mwena wa Facebook ona kana mwena wa YouTube. Asanteni sana inyu muhuthagira data cianyu gukorwo mugitwamukira tarucini rwa umuthi kwa ihinda riri. Reke tukorwo tukigira thiini wa kiugo-ini kia Ngai thiini wa urutani-ini witu muthenya wa umothe nigetha tukorwo tukiutilize everything that God has given us nigetha tukorwo tukimuthathaiya nama ni tondu we ni wama. Ningi mandiko maria matutongoragia muthenya thiini wa tabarira-ini ino ya dia-ini ndiku ni mari thiini wa Johana 4:23 na 24 ati ihinda ni kinyu twiki atia tuthathaiye kiria turamenya na makiria tumuthathaiye na roho nama ni tondu we ni wama. No muthi tumitaga oguorio Jumatatu ya oguorio Revelation Monday tukwenda twiriririe undu irokire thiini wako na ndireriria gukorwo ndiri no guorio wa time. You know time no one gutiri mundu ubite kana gutiri mundu thondekaga mathaa make. Ngai niwe ukinyagiria mahinda, Ngai niwe ukinyagiria ihinda, either you want it ama you don't want it. Ngai ni akinyanagiria ihinda na kinyaniria ihinda undu wothe ni ukinyanagira ni undu wa ihinda. Ni mahinda matumaga undu ukinyanire. It is time ekagatia mathaa nimo magitumaga undu maybe tokorwo ni ngoro ndi haha ni ihinda ria kinyire okorwo ni we okorwo wi kuri ore bururi wa nanja ni ihinda. It is because of time that ya wakinyire kuria uri. Amen. No muthari guorio Jumatatu yo guorio ri reke twiriririe kugia no guorio uyu wa kuerewa kana gukorwo tukimenya Ngai ni agwetete time na ihinda muno ini wa mandiko-ini. Even Apostle Paul ni agwetete muno. Jesus Christo nake ni agwetete uhoro wake wa ihinda na ihinda riageire into place o riria Ngai agayukanirie ki utheri no nduma na nduma mahinda magikatia magikorwo magikireho tondu riria riua rirathua muthenya ni tumenyaga muthenya niki ni guthiririkira urathiririkira na ihinda riu ria muthenya ucio ni ria gituika ria guthira. Alright, na niki tukorwo tukigira oro haria thiini wa verse ine iyo. Actually it's a very literal verse no ikire no uritu munene muno oro hau Johana 4:23. Alright, niho tukorwo tugithoma Johana 4 oro hau 23 nigetha tugie no guorio wa time and season. Alright, ati Jehova Ngai Jesus Kristo makoragwo makiranirie na mutumia ure Musamaria agikimwira atiriri thiini wa verse 23 no kai kwehingo iroka ona riu no nginyu. That time is coming or that moment is coming thiini wa Johana 4 alright guhigurite haria 23 egaikorwo ikiuga atiriri yet a time is coming and has now come. Tukinyoro hau koma-ini kauga atiriri no kai ihinda no kwi hingo iroka
So there was time kwari ihinda riari rioke, kwari ihinda riari rikinyanire. Kugo kwari undu kinyanire ihinda riu riahituka kana ihinda riu riakorwo riri hori, ni kuri undu wari ukinyanire thiini wa ihinda-ini riu riahituka. Na ni undu uyu turakirwo no kaihingo iroka, no riu no nginyu no tugakirwo atiriri, there was something that was to happen, kwari no ndu wari uhanike, no ihinda riari rikinye, no ihinda ritiakinyite. Ni tondu mathaa na time kana season ya ihinda riakinyite, ni tondu mathaa nimo makinyithagia undu. Na nikio Jehova Jesu Kristo rabiriria na kuga atiriri, ihinda riroka na nirikinyite. Another version igatwira atiriri, ihinda riroka, there was a time to come, kwari ihinda rioke undu uhinge. No Jesu Kristo ni tondu niwe oraria, na ni tondu ni akinyanire, na ni tondu ihinda nirikinyite riake, agikorwo kira mutumia Musamaria atiriri, riria andu magekatia makahotithio ni hinya wa roho wa Ngai guthathaya ithe witu ta uria atarie amunita acio ithe witu acaragia nita acio ithe witu acaragia aku muthathaya. Kuguo ri ihinda riri riari rikinyanire, this season, this time, ihinda riri riari rikinyanire ri nigetha undu muna utuike wa gwikika. Everything happens at the right time, kana undu ni utuikaga wa kuhanika thiini wa ihinda-ini ria kinyanira. Ni ihinda riri Jesu Kristo araria uhoro wa ihinda riri ni riakinyanire, ni tondu ni ihinda riri ria gwika atia, ria guthathaya. Nikio version ino nayo irakorwo igitumenyithia atiriri after the comma, no na riu no nginyu aria akuhoya ni wari aguthathaya kuna gukakirwo kuna kuhoya kuna ri githiti gukihoya uri na umenyo, na riria urahoya githi nduragikorwo menyete who you are praying to, uri urahoya kuriwe, what he can do, what he has done and who he is. Ni uhoro wa guthathaya niguo twakirwo twekorwo tugithoma from the screen on a simplified version, na kio kirikaniro kiengi gigatwira ati na riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho. Na Jesu Kristo agakorwa akimenyithania atiriri ati aya makahoyaga mari no menyo, aya mari no menyo woria marahoya nuri ihinda ni kinyaniru, no nduyu riu no nginya ukihinge, ni tondu ni Mwathani Jesu Kristo njukite ndugame ithenya-ini ria kiria kiamweheranagia na Ngai. Kuhoya na ke no kinyaniru, kana kuhoya na ma, kana kuhoya na ke. The Bible says kuhoya aria makahoya kuhoya kuna ni chukete di Jesu Kristo nigetha hatigakorwo hari kiu kiragiriria kuhoya Ngai nama, gutigakorwo kuri kiu kiragiriria Jehova Ngai maitho make merekere na kuri nie. No ni tondu riu ni ndigwateire Jesu Kristo ndina gitumi kana kwina gitumi kiagiriru, kana kwina undu mwega mwagiriru thiini wakwa ati riu Ngai maitho make no manjerekere, ni tondu marerekera kuri gaturume, marerekera kuri Jesu Kristo uri uturaga thiini wakwa. Ni tondu tinie, it's not about the skin, it's not about the being in me, it's about Christ who liveth in me. Ni tondu maitho ma Ngai manjerekera, monaga gaturume ka Ngai, monaga Kristo uri uturaga thiini wakwa. And that is why if you have not received Christ, ikorwo mukirite Kristo ta muhonokia wa ngoro yaku, menya maitho ma Jehova Ngai merekeire kuri ngoro iria yamukirite Kristo. Ni tondu riria maitho ma Ngai marora mona wi utari na Kristo, wi kindu hatari, wi autori Genesis itutaragiria ati riria gutari umbio wothe, that the earth, the universe was empty and formless.
no tagugoro yaku igikorwo is so formless, is so empty, hari kindu hatari. The book of Psalms itaragerie kauga mwere ucio kana the human being ere yobeto gayatana etanekati atana breathe in his air ni tagethege kindu kigethira kindu gitariho. That is why the Bible says then wa verse nikyo rataririe kauga atiriri ihinda riu riari riukeri riu nirikinyanire ni tondu nie Kristo ni njukite gwika atia kweheria the barrier kana go create the bridge to God kana go create gukorwo hari na direct connection to our God. Riu gaire gutiri kindu kiramugiririria ni tondu ni agiarorire mundu arora mundu onago mehia onago waganu onago ririkana riria Musa batire kirima iguru Jehova Ngai acũthĩrĩria Aisiraeli onire no kwehia marehia onire no kwagana maragana. There was nothing good that was from man. Gutiri kindu kiega Ngai onaga thĩinĩ wa mũndũ onokorwo Ngai nĩ amekĩire maũndũ mega onokorwo Ngai nĩ amarutĩte kĩbũrũri-inĩ wa ũkombo. There was nothing good in man. There was nothing God could see in man. Na nĩkĩo ona Ngai oagĩciragia ũrĩa gwĩkĩra mundu maundu mega ni tondu Ngai ni cirĩtie mundu na njĩra ya wendo mũno. Nikĩo rĩrĩa nengagĩrĩria maundu mega kũrĩ Musa akarora mundu akona mundu arecũrania mawaganu maundu matarĩ mega. No ni tondu rĩarĩ ihinda rĩu Jesu Kristo agĩũka nigetha akorwo niwe urehere giki Ngai ararora akona waganu thĩinĩ wa mundu agĩkieheria agĩũka Jesu Kristo nigetha atũthamakĩre thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nigetha ni tondu the Bible says after the koma igatwĩra wega atĩrĩrĩ arĩa marĩ muoyaga kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamuhoyage nama amu nita acio ithe witũ acaragia matuĩke kũmũhoyaga kana matuĩke akũgĩka atĩa amu nita acio roho wa Ngai after the all right rĩrĩa andũ magekata makahotithio nĩ hinya wa roho wa Ngai gũthathaia ithe witũ ta ũrĩa atariĩ as he is, and we know that he is God. And I was asking myself, what if the mountains were there, were not there? Okoro irima citikoragwo kuo okoro kindu kiu towe, it is there forever and never. Iria towe ati ni Ngai waciũmbire mĩtĩrĩa mĩnene okoro citire hori. Can we worship God as he is? No tuhote kũmũthathaiya o ta ũrĩa we arĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩguo this verse irageria gũtũmenyithia ati when time will come, when time is right, and the time is now, ihinda nĩ rĩrĩ tũthathaiye Ngai o ta ũrĩa we arĩ no ta ũrĩa erire Musa that I am God. Niĩ Ngai. He did not give himself a description of I am the creator of the heavens, I am the separated these and these. Ngai erire Musa thiwere Aisiraeli nĩ Ngai nigetha matikana kinya handu mambĩrĩrie gwĩka atĩa gũthathaiya Ngai God Ngai wa irĩma mambie separate Ngai wa irĩma mambie separate Ngai wa iria nĩ tondũ you know a mountain is very different from a sea. No wone Ngai ũrĩa wa maĩ-inĩ kari different na Ngai wake wa tĩri-inĩ. I see this is why God did not give himself a description of God Ngai wa irĩma kana Ngai ũrĩa wekire atĩa akĩra Musa thiwere Aisiraeli that I am whom I am God. Ati nĩ niĩ Ngai, nĩ niĩ Jehova Ngai, I am Yahweh, nĩ niĩ ndũire, nĩ niĩ ndũraga, nĩ tondũ irĩma no ihwe ona maĩ no mahwe njũĩ-inĩ no rĩtwa rĩa Ngai rĩgũtũra tene na tene o ta ũrĩa we atũraga nĩ tondũ nĩwe ndũire. Amen. Nĩwe raikorwo gĩtwĩra atĩ roho wa Ngai nĩguo ũgatũguũrĩria tũthathaiye Ngai o ta ũrĩa we arĩ as he is. Alright, ĩgakĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria nĩgetha gĩtwĩre ũhoro wa ũhoro wa arĩa Ngai acaragia na ti kũmacaria. They're not
he's not searching like mari mahutini morete. We no kwerekeria rerekeria maitho make ni tondu maitho make as he is on the throne oturikeire gitini kia unene arerekerio maitho make kuri ngoro iria iri na mwathani Jesu Kristo, kuri na ngoro iria ihonokete, kuri na ngoro iria ikete atia yamukirite Kristo Jesu. Amen. Ni tondu riria Ngai egutwerekera ona gaturume niwe uratuthamakira tukagia no gurio wa kumuthathaya nama nikyo irarikiriria thini wa verse amo nita acio ariko ona riu no nginyu time ndira tukinya ona riu kiguo ihinda riu ni ikinyu. The time is now, it is today, because God has created today. Ihinda ni rio riri wamukirire mwathani Jesu Kristo nugu watwikire mwana wa Ngai, nugu Ngai akomukirire as a child, as his child, as a child of God. Nugu Ngai akomukirire uri mwana wake. Alright? Na nirio hinda riri ria kumuthathaiya nama, na nirio hinda riri ria kumwerekera, na nigetha kuheo gurio who he is, na nigetha tukumuthathaiya o toria we atari. Alright? Igakorwo igitwira atirire na no nginyu na riu no nginyu aria akuhoya nio aguthathaiya kuna makahoyaga ithe witu na roho na mamuhoyage nama amu nita acio ithe witu acaragia matuike akumuhoyaga. You can imagine there is a certain person kana kwina mundu ucio kwina ngoro yo Ngai arenda, he want it. Ngai ni afataritio niyo imuthathaye imuteithie ni tondu niwe Ngai. Igatwira wega ithe witu amu nita acio ithe witu acaragia akumuthathaiya. Imagine there is that God is looking for. Kwina kiria kana kwina ucio Ngai witu aracaria ni ucio maitho ma Ngai merekeire. Ndio ngikirega kuakatia kuonekana hindi ria maitho ma Ngai mamwerekeire kana hindi maitho ma Ngai merekeire thino yothe no cio tangienda gukorwo are into the lineage of God, worshiping him just like the 24 elders, just like the 4 creatures. No cio tangienda gutire utangikienda ni tondu maandiko matwire hinda nirio riri rikitumenye uria tungiikara, because tukiri muhuro uyu wa riua na Ngai ni aratufatara. Menya ati Ngai ndarafatara rime kumuthathaiya nama ati maitho make matwerekera now that we may die. No, when we are still here on earth, oririre turi guku muhuro uyu wa riua niko Jehova Ngai arafatario ni thina nikyo tukuingira thini wa Efeso 5 ohende no tui guku muhuro ini uyu wa riua niko Jehova Ngai arafatario ni ithwe tumuthathaiye nama. Reke tukimenye tugwikaratia, being careful. What do you mean by being careful? Tugwikaratia tuwe very keen idi no tuwe muhuro wa riua ni tondu ti maundu mothe. You know what, kuri undu mwe gwandikite and ni tondu Ngai kirikaniro thini wa kirikaniro iniri God has advised us tukorwo tukihuthira mahinda maitu, our time well. One thing, because he knows there are many things that can distract us here on earth. Ni tondu kwi maundu maingi muno magitu distract tuegeme nikyo gukoragwo mundu ni akerira mwaka ucio wothe ni ndawestire ni tondu maybe ndatuire na ki na muthuri wene kana ndatuire na mutumia wene kana ndatuire no ngoragia ngai cia maheni uri mutumia tokorwo werirwo ni turore na guku gikurora, and there is no change in your home. Gutire gutire ugaruruku okete thini wa kiko-ini giakwa na thini wa mucini waku ni tondu nwerirwo mukarongorie ngai ciake cia gucario cia kuigwo cia gwika atia. And thini wa mandiko-ini God has advised us we utilize our time well nigetha ke
Nitodo God knows, Ngai ni amenyete ate kuri maundu maingi muno mangi to distract, and because he's the only true God niwe twagereire gwathikira na kwerekera kitune Efeso 5:15 tukembiriria hau 15 nitodo irokuru gitwira horo wa being careful on how we live thini wa murini wari ni undu ucio ri tukembiriria Efeso 5:15 niho tukiri nigetha tumenye uria tuguikara muturire wake wa tuigwite. Being careful. Alright, being careful ni kugatia. Alright, ni ucio ri we muturire wa kwimenyerera. Alright, tuikarage muturire wa kwimenyerera. Alright, ndi kuri maundu maingi muno muhuru wa riwa. Ni ucio ri wimenya ni Apostle Paul wandikire u the faithful Christians kana the faithful converts, the faithfuls, all right, thini wa kanitha-ini wa Efeso, na ni kiugo giki ni gitu muthenya umuthe ni undu ucio wimenyagĩrĩrei muno mithiire iria muthiaga nayo, mutigathiage na iria yake, mutigathiage na iria ya irimo. All right, igakorwo tiga ona iria ya tiga o iria ya andu ogi, igakorwo igitumenyithia wega mithiire iria turithiaga nayo twita a Christian, that we may be very careful on how we live, not as unwise but as wise, making the most of every opportunity. Tukigira thini wa verse 16 igatwira atiriri na mutigate ihinda riria riagiriru ria gwikaga wega ni undu matuko maya turi namo ni moru. Igatumenyithia this time tumenyithitio ihinda nirio riri tuthathaie kiria turamenya ihinda riri rikinyanĩire uhonokete ni tondu riria wamukirire Kristo Jesu Kristo ari monokio wa ngoro yaku nigithitigo ihinda ria gikinyire rigwikate ria guthathaia gaturume. Nikio turamenyithio atiri thini wa verse 16 in a simplified version igatura atiriri na muthiage wega na muhuthiragai wega kamweke o gothe karia mwinako neamu mahinda maya ni moru. Alright, igatumenyithia mahinda maya, this season kana this time ni mahinda moru, no indi Ngai agatwira wega atiriri tuhuthire ki wega kamweke, we utilize the opportunity. Riu wahonokire, riu gukite, riu kwagira ri muthenya wa muthe, I utilize this moment well, I make a difference in another person, I make that person feel good. Aigua atiriri atige kwimena, atige kwinyarara. Alright, I utilize that moment oro wega, because igathina mbere gutwira wega atiriri ni tondu matuko maya turi namo ni moru, times are evil. Nego Biblia ya githungu igugitwira thini wa verse 16 that the times are evil. Thini wa verse 16 igutumenyithia wega tukorwo because the days are evil. Ni tondu mahinda ni ki? Mahinda ni evil. Alright, ni mahinda andu aingi mareka maundu maingi, but as a Christian, as a believer, as mundu uria witikitie Kristo, mahinda maya tuhetwo na mari moru uri na kanya ni tondu uri na umenyo wa kumenya Ngai ni mutheru, Ngai ni muthingu, Ngai ni wama. Uri na kanya ga hold on unto this word of God and live according to his will. Amen. Verse 17 ni undu ucio ri tigagai guikaraga muritete enweraria ma, tigagai guikara muritete. Don't live like foolish people. Tutigae guikara tutake taturitete tondu giki ni kiugo gitu, giki ni kiugo giakwa, giki ni kiugo giaku. No, muikarage mumenyete uria mwathani endaga gwikwo. Ikaraga ukimenyaga uria Ngai Jehova Ngai endaga. Na uria endaga githire twagituria twagithoma thini wa Johana 4:23. Maitho make ni matwerekeire agicaria cio mekumuthathaia o toria we ari ni tondu ni Ngai mutheru. Alright, verse 18 igutwira atiriri nigetha tukorwo tukirikireria ningi mutikana rio ni ndibei ni undu uria niguo ukiragiriria umaramari. Thini wa verse 18 a simplified version igatura mutikana rio ni ndibei ni gukorwo undu ucio ni wa gwikatia
kumuthukia kaba mukoragwo muyoretwo ni roho mutheru. Amen. When you are full of the Spirit of God, we know what the Spirit of God produces according to Galatians 5. When you are full of the kafa better to be no gikoro no dhure wekatia kurio ne difei. Then one verse 18, do not get drunk on wine. Ikoro no dhure kwekatia kuihoro onyuo neke ne difei iyo ikagatia maumirira mayo githe tutirakimona yatwira atiriri mutikana rio ne difei ni gukorwo undu ucio ni wa kumuthukia undu ucio ni wa it destroys you. That's the result of kwiyuria kana kwihonia nake na uriu. All right, kafa it's better because this it's good. Kafa wega niriri gukorwo ukoragwo uyuritwo ni roho mutheru. Ni tondu uyurwo ni roho mutheru, you are full of God, you are full of Jesus. Na maundu mega nimo mariumurukaga thiini waku ni tondu it's only through the Spirit you have the revelation to know who God is. It's only through roho mutheru giega no gurio wa kumenya uria uguthathaiya Ngai. Amen. Ndungithi gucaria solution yodo kana ya kindu kirakugia kuri onyuwa-ini wa njohi. Bible yatura maumirira maguo noke no guguthukia your health igathuka makiria ugathukia mishu ugathukia gwaku. But when you go to seek the Holy Spirit, it will reveal to you wathi kumathia roho mutheru ni ari kuguragiria agakuhe nginya solution ni tondu ni Ngai amakiri ni Ngai mwega ni Ngai mwihokeku. All right, tukorwo then why Ephesians 5 irakorwo igitutariria wega ne atumenyithia oro wega uro wa ihinda uri ungihuthira ihinda ti kurira gwiki kaba kurira kuri kwiki kwi roho mutheru kaba kurira kwi Ngai. All right, then verse 19 ni kaba muyurwo ni roho mwaranagirie na thaburi. Amen. Nitondo it gives more result kana undu mwega. Nitondo everything undu wothe urathura uri nake na maciaro maguo. Kiguo mahinda-ini maya wathura roho mutheru ri maandiko magatira atiri ni kaba wiyurwo ni roho mwaranagirie na thaburi na nyimbo cia Ngai ona nyimbo cia kuguna maroho ma andu makinagira mwathani na ngoro cianyu na kimuhuragira kinanda ningi mucokagirie Ngai owe ithe witu ngatho mahinda mothe every time ni undu wa maundu mothe thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo mukinyihanagiria o mundu na mundu uria ungi ni undu wa uria mwitikitie Kristo. Amen. Igakorwo gitumenyithia na tukirikiriria wega riria twaihurwo ni roho mutheru nuguo kuri turiaranagiria naki na nyimbo cia kuinira Ngai cia kugoca Ngai cia kumuthathaiya nuguo mundu arigiaga no gurio wa rwimbo rwa guthathaiya rwimbo rwa gukumiriria rwimbo rwa gugwaka thiini wake wa muiru-ini wa riua ukaihurwo ni roho wa Ngai ukaihurwo ni Ngai ukahota kuhuthira ihinda riri wega na kumuthathaiya na kumukumia na kumugoca. Roho yakirikiriria thiini wa verse 20 na verse 21 yari horo wa kwinyihaniria mundu na uria ungi ni tondu maundu maya mothe all the gifts that we have it gift iria ciothe kana taranda iria ciothe turi nacio ndinayo Ngai ni arathimirio mundu na krete okeo thiini wa mundu ini uria ungi no maandiko matwira wega atiriri tuwinyihanagiria mundu na uria ungi gukorwo tukinyihaniria no gukorwo we are utilizing ihinda riri Ngai atuhete na kumuteithia ni kumenya ati kiheo kiria Ngai ajikirite thiini wakwa it is not me to feel superior kana kuigua ni nginyete handu hana kana ni nginyanire gwikondo mundu giatangihota Ngai ni kirite undu wa bata na wa goro thiini wa mundu ini uria ungi kione hari na bata gutiana
na kwenyihagiria mundu na uria ungi ni tondu urakorwo ugiteithia Ngai no githathaiya Ngai nama. Alright, ngihandite thaa cigana? Thaa 5 na ndagika 20 na ndagika 2. Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho na twagutia ni undu wa kiugo giaku kiroteo na kirwambarara riu urona tene na tene ni tondu witagwo Ngai, ritwa riaku ni Ngai, ni ndatia na ndakumia kiugo giaku kirotuthamakira riu urona tene na tene. Amen and amen. Johana 4:23 hinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie wa Ngui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndiaine ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
ona rwa kunyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
ihinda rĩrĩ ndagĩka cirĩ kũrĩa ndende tũingĩre thĩinĩ wa kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Sandara we wĩ Ngai. Alright, na ngĩhoka nĩ rũgũgũteithĩrĩria thĩinĩ wa kũgĩa na ũguũrio wa Ngai na nĩgetha tũmũthathaiye nĩ tondũ we nĩ Ngai kuga na gwĩka. Nothing he says by gũkorwo agĩka atĩa kana gũkorwo kaga kũhinga no nginya kũhingaga. Amen. Akiuga nĩ ihinda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Mbere ndake tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Sandara. Alright. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tugumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba
kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhithothio waku hĩndĩ ya maithori. Because your God, ihinda ngai gukuhinyereria gaturume ihinda ritingi gota gukugireria gukorwo githamakira indo ciothe ni tondu we uri ngai we uri wa mwanya gaturume karerere ngai ni twakugoca ni twaguthathaya ni tondu uri munene ndire urauria mbura gaturume thiini wa iturine citu cia matura maria maturigicairie no mbura iria ngikinyira matura maria mangi mothe ni tondu ni we ngai mutura muoyo gaturume karerere owe utwendetio owe uturomboyagio owe uturoraga ngai owe
nyitagĩra mũgaturume karĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai mũtũra muoyo na nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩwe ũtũragĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku gaturume karĩrĩrĩ ũgatũthamakĩra nĩ tondũ wĩrĩ wa ma nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũkwenda gũkwĩnyiheria tũkwenda gũkwambararia tũgũthathaye nĩ tondũ nĩwe Ngai. The Bible says maitho maku Ngai merekeire kũrĩ arĩa gaturume mego guthathaio tori ori Ngai tumenyete we witagwo Ngai ritwa rĩaku nĩ Ngai nĩ tondũ God in your own word Abba Father you spoke to Moses oh God ukimwira we witagwo Ngai we nĩwe Ngai we nĩwe ndũire na we Ngai mũtũra muoyo owe ritwa rĩaku nĩ Ngai nĩwe twainamĩrĩra nĩwe twagoca nĩwe twatĩa nĩ tondũ indo ciothe ũngĩtanio nacio Ngai no ithire no nine irema no nine mimera no nine mae ona no nine andũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai no ĩndĩ we ũgũtũra rĩmwe na tene we ũgũtũra mĩndĩ na mĩndĩ nĩwe Ngai ũrĩa wama tũkwenda kũinamĩrĩra nĩwe Ngai ũrĩa wama tũkwenda gũtũgĩria nĩwe Ngai ũrĩa wama tũkwenda kwambararia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai ũrotũra ũgocagwo owe kuga na gwĩka owe gũtarĩ ũndũ mũritũ ũngĩkũremerera Ngai kana ũngĩkorwo ũrĩ mũritũ harĩ we nĩ tondũ indo ciothe Ngai irima iria tuonaga cirĩ nene gaturume karĩrĩrĩ ciothe nĩwe waciũmbire kwa hinya na ũhoti waku nĩ tondũ nĩwe Ngai no ũngĩ ũngĩkĩambarario Ngai no ũngĩ ũngĩgĩtũgĩrio gũgũkĩra we nĩwe Ngai ũrĩa wama tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku nĩwe twatũgĩria nĩ tondũ wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we ũrĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Hallelujah to your name oh God we wiki nĩwe twatũgĩria we wiki nĩwe twagoca because your name is eternal your name liveth forever rĩtwa rĩaku Ngai rĩtũraga tene na tene tene ũyũ tũtangĩhota gũtarĩria tene ũyũ mũndũ atangĩhota gũtarĩria only you God who knows tene ũyũ wa tene na tene ũrĩa ũtariĩ God mĩakĩrĩ yothe Ngai ũngĩtũhete mĩakĩrĩ yothe Ngai mũndũ atũraga we ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene. Our God we call you immortal sovereign God we wiki nĩwe wĩ hinya na ũhoti gatũrũme karĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩwe ũtũraga nĩ tondũ hinya na ũhoti waku Ngai ndũngĩgerekanio na wa mũndũ o wothe kana wa kĩndũ gĩothe nĩ tondũ ona andũ arĩa nene me icoka nene ona arĩa araya mũno na atungu mũno gatũrũme nĩwe ũmathaga nĩwe ũtongoragia magũrũ mao meciria mao na mana ciĩko ciao ciothe Ngai we nĩwe ũciathaga nĩ tondũ rĩrĩa tũgũkinyũkia nĩwe Ngai rĩrĩa tũkwaria nĩwe Ngai rĩrĩa tũkuga nĩwe Ngai rĩrĩa tũgũthiĩ nĩwe Ngai rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩwe Ngai gũtirĩ hinya wothe twĩhũthagĩra kuma thĩinĩ witũ it is you who live in us Abba Father nĩwe ũtũthamakagĩra nĩ tondũ nĩwe Ngai gatũrũme nĩ twakũinamĩrĩra igaturume nĩ twakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthathaiya na nĩ twakwenda nĩ tondũ nĩwe watwendire mbere nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai we ũtwendete we ũtũrũmbũyagia we watũmenyete ũhoro witũ ũro mbere ya ũmbio wothe wathe before you laid down the foundations of the earth oh God nĩ watũmenyete Ngai na nĩ watũĩ Ngai na nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ ciana ciaku ũrĩ wa gũtũgĩrio nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩ wa gũtũgĩrio nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũnene na ũrĩ mwĩhokeku Ngai nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe ũgũtũra Ngai the God of all dwelling of all generations Abba Father we nĩwe ũthamakaga ũgũtũra ũthamakaga nĩ tondũ nĩwe Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno ndakũgoca na ndakwenda nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũrĩ kĩndũ kĩega we nĩwe kĩndũ kĩrĩa gĩa bata gatũrũme ũrotũrwo nenehetio gatũrũme ũrotũrwo tũgeretio nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mahinda mothe ndagĩka ciothe mathaa mothe thikũ ciothe mĩaka yothe ihinda rĩothe we ũrĩ Ngai no gũtũra ũrĩ Ngai gatũrũme ũrotũrwo tĩagwo ũrotũra wĩnyihĩirio nĩ tondũ nĩwe Ngai ndakwenda mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthamaka thengio Roho Mũtheru o we ũtũthamakeire ũrotũra ũgocagwo ũrotũra
owe kuga na gwika we twenyihiria we twatugiria we twabararia na tunyihiria ni tondu ni wega we mohini, we modoneki, we mombi wa yomba, niguo ndagutua, neo hihinite, neo thondekete, ukanduro kandua Ngai ukiria ngenda. Ni hari njira niugeragia muno ingeire na ruo na maithori tondu ri mumbi na muthondeki uhihinyaga ugatigirira nindagirira. Ngai we muhihini, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, neo hihinyite, neo thondekete, ukanduru kandua Ngai ukiria ngenda. We muthatori, mutumia wa Manoa, atwire ari thata, nyanyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. We muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, neo hihinyite, neo thondekete, ukanduru kandua Ngai ukiria ngenda. Sauro atwire ari munyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya gitwo Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, neo hihinyite, neo thondekete, ukanduru kandua Ngai ukiria ngenda. Sela malekodu Daudi agigotwa, wenewe ihiga rihonokero riake wamugereirie ari Sauro, ukimuthondeka ukimutura gitwo muthamaki. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, neo hihinyite, neo thondekete, ukanduru kandua Ngai ukiria ngenda.
rutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai ati Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ yandĩte thaa 5:40 nĩ ndagĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũthoma ndũmĩrĩri ciaku mwĩroreri wakwa we ũtigĩte ndũmĩrĩri yaku mwena ũrĩa wa Facebook alright kana ũgakĩnyarĩkĩra ndũmĩrĩri mwena ũrĩa wa Facebook alright no ndĩrakĩenda gũtambũra kwa ihinda rĩrĩ ngoro ngĩambĩrĩria na Edward John Saga kũrĩa mwena wa Huruma. Thank you so much for tuning in ngamo mwe kũrathime mũno ũrĩa biacara
biacara-inĩ yaku koragwo wĩ tuned thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai one wendo ũtariĩ atĩa. May God bless you so much. Alright, gakiona mwĩrĩtu gĩtagwo Monique, asante sana my sister for always tuning in na nĩ ũndũ wa nginya gũgĩshare tabarĩra ĩno ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Alright, ni ngatho muno Ngai wa moyo akũrathime na gwĩka maũndũ mega na magegania. Alright, tukorwo tũgĩcokereria gakiona screen yakwa ready. Alright. Davis pia asante sana for tuning in. Ngai wa moyo akũrathime muno. Tũgĩcokereria muno wa Facebook gakiona Sanfil Gashie wakiuga hallelujah, praise be to God. It's a new day, a new week. Alright, tũgĩcokereria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Asante sana Sanfil Gashie. Johnny Gugi gakiuga all the glory to God, He's faithful and merciful. Alright, amen. Tugetekaniria na kiugo kiu kia goro. Irene Mwangi asante sana ugakiuga amen. Ugetekaniria na kiugo kia Ngai. Alright, ni ngatho. Monique onayo kire mwendo ginya mweno wa Facebook asante sana ugakijira praise God wangoi. Ugakiuga amen. Onayo ugakiuga amen ugetekaniria na kiugo kia Ngai. Ugakijira we tuned from Scotland. Asante sana. Alright, Jane Kafra onayo kire tuned muno ugetekaniria na kiugo kia Ngai ukauga amen. Indeed amen. Sam Kush all the way from Dr. The PCA wakijira wakiuga tuko ndani. Alright, ni ngatho inyothe muratwa mukira rushini rwa mothe from Dr. The PCA ni ngatho. Gakiona Jane Kafro gakijira praise God. Praise our living God. Tukiuga amen. Alright, amen. Aniken ugakiuga karibu sana Wangoi. I'm a silent listener, you have been a blessing to me. Barikiwa sana. Gakiuga amen. Na pia karibu sana Aniken. No thina brena gutuma domereri. Asante dabukira na irathimoni Ngai na muthenya mwega. Alright, Aniken. Tugakiona Jane Kafra. Asante sana akorwo githathaiya Ngai na the heaven language. Ni gukiuga hallelujah ni kuga praise be to God. Kana kugatia praise be to God. Gumora woshire shokerera Ngai kana ritwa ria Ngai rironeneha. Alright, asante sana Jane Kafura, amen. Mwena Johnny Goge mutikire murauma mutambo-ini ni ngatho rathimoni Ngai. Muri na Sanfil Gashie. Alright, hallelujah. Gekiona Mary Jenga ugakiuga niguo. Alright, ni gwitikanire na kiugo kia Ngai ngwihoka. Asante sana Mary Jenga. Priscilla Jerry agakiuga amina. Asante sana Edwin Mwangi ugakiuga Hebrews 12:1-2 ni hindere ya kwiyaura maundu maria magituma turemwo gutungatira Ngai uria tuhoyaga. Amen. Alright, asante sana Edwin Mwangi ni undu wa kurio cio mwero ihinda ria kwiyeherania tondu ihinda tirenge ihinda ni riri tuthathaiye kiria turamenya ko niramenya Ngai waku ni mutheru ikara na utheru ko niramenya Ngai waku ni wama ikara na ma ya gwitikia kiugo giake. Alright, ona Jane Kafro na kenda na gitugo na thutha tuka wa gutukuotera Korosai 4. Alright, Korosai 4. Alright, kiona kwina thina. Alright, tukorwo tugikiregwo mwena ucio tukorwo tugicokereria thiini wa screen ni yaku ni ngatho wi thiete na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩngũkorwo ngĩcaria ndũmĩrĩrio yaku Jane Kafura nigetha ngĩmenye nĩ guorio nigetha tukorwo tukiamũkĩra ũguorio because we never tutitĩkaga ndũmĩrĩri cianyu oro ũguo. Nitũĩ Ngai no ahũthĩre kana ni ahũthagĩra o ithuĩ nigetha tukorwo tukire na ũguorio wa kumumenya nigetha tumuthathaiye nama. Asanteni sana niguonete Gashige wa Mwaura ona yo kunyitanire hamwe nanie rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Asante sana. Is one of the Kenyan comedians. Alright, sorry. Ngatho Gashige wa Mwaura. Right, agika makahia kama maradisapia kuhinda riri tuthi na mbere na kumuthathaiya na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya tugucokereria kahinda gatari kuraya. Ino ni Theophilus TV murata wa Ngai. Waragĩrĩria rĩo makwĩhokete
magekira Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni mwathani gukinyia hwaini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie yugocithagia Ngai na kiwe nyitanagira na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaini agiguta unabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu gukuruta maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ nginya hau tũkinyĩte rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaini gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Alright, tukire thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya DNA ndikũ cia gũthathaiya Ngai ĩgũkinyagira kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, wone cia kĩhanda thaa 4 kinya thaa 6 cia mũthenya. Na ikorwo nĩ hĩndĩ kana nĩ hĩndĩ wanyitanĩra na ithuĩ kana okorwo nĩ mũthenya waku wa mbere, alright, tukinyaga kĩhanda thaa 4 kinya thaa 6. Kĩguo rĩu nĩ gũkiumĩra tũrorete gũkiumĩra, no ĩndĩ tũkĩrĩ na ndagĩka oro nini tũkĩrĩ nacio nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya DNA ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Reke tũgĩe karĩko ũrũgĩko mũthenya waku wa mbere ciambĩrĩria kana yambĩrĩria thaa 4 okay, make sure wanyitanĩra na ithuĩ because no one has the power to hold on time, you know. Thĩinĩ kĩringo guo gakorwo we tuned thĩinĩ wa Theophilus TV nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ndĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Oroho nĩ twamũkagĩra tabarĩra ingĩ mwanya mwanya thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ngatho nĩ arĩa manyitanagĩra na Bishop John Githire, nĩ ngatho nĩ arĩa manyitanagĩra na Reverend Rachel Wakuria, nĩ ngatho nĩ arĩa manyitanagĩra na DJ KVK Visa, nĩ ngatho nĩ arĩa othe manyitanagĩra na Pastor Dan thĩinĩ wa tabarĩra thigari cia Jehova. Thank you, asanteni sana kwa ihinda rĩrĩ. Alright, goda ukorwo ngĩmũmenyithia atĩ oro gatano ka mbere ka oro mweri nĩ tũnyitanagĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri, na nĩ tondũ gaka nĩko gegũkorwo karĩ gatano ka mbere mweri ũyũ. Muthenya wa Friday gwakorwo kũrĩ tariki 3. Alright, I hope it's not wrong. Gwakorwo kũrĩ tariki 3 nĩguo tũgakorwo tũgĩcemania kũrĩa kanitha-inĩ wa Kawangware 46 thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ ũndũ Theophilus TV ĩgĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, ĩgĩkorwo tũrĩ na Theophilus Church na tũrĩ na makanitha kũndũ mwanya mwanya. Umwe wa makanitha maya nĩ Theophilus Church mwena wa Kawangware 46, oro harĩa Sokoni Stage nĩ kuona andũ he building etagwo Tumaini Plaza nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩkĩrĩ na gatano gaka muthenya wa gatano nĩkuo tũgagĩcemania. Alright, gatano ka mweri 3 nĩkuo tũgagĩcemania nĩgetha nĩ next week, gatano ka next week. Alright, nĩkuo tũgagĩcemania nĩgetha tũgĩe na igongona ritũ rĩa mahoya marĩa mathiaga na mbere oro mweri. Tuthiĩte na mbere kũmũnyita ũgeni mũno, karibuni sana. Nĩ gatano ka next week nĩguo tũgakorwo tũgĩcemania. Alright, twende gũcerera kanitha citũ cia Theophilus Church. Tũrĩ na kanitha kũrĩ mwena wa Gĩthũrai oro House Con Stage, kũrĩ na kanitha kũrĩ Njatha-inĩ, nĩ kũrĩ barabara-inĩ ya Northern Bypass kũndũ gwĩtagwo hakuhĩ na itũra rĩa Marũrũ kũndũ gwĩtagwo Ngomongo, aka ithĩni wa itũra rĩtagwo Njatha-inĩ. Tũrĩ na kanitha kũrĩa Limuru Town. Alright, Kagwe ikuo kũrĩa Gĩthũngũri we have a church also. Kũrĩa Thika harĩa Gatitũ tũrĩ na kĩgongona pia. Nakuru onako tũrĩ na kĩgongona Nakuru Town. Alright, Joska kũrĩa Mtaria tũrĩ na kĩgongona pia kũrĩa mwena wa Kenyatta Road. Alright, nĩ ngatho nĩ arĩa othe manyitanagĩra marĩ ashirika Theophilus Church, marĩ ashirika aitũ. Nĩguo mũrĩte nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri gũtũmĩtwo nĩ Jane Kabura kwa ihinda rĩrĩ nĩyo ngwenda gũgĩthoma tondũ producer wakwa ndiũ nĩkĩ akĩregire aga nĩkũ mũhutagia mũno ama ilikuwa inakwaruza ama ni aje John kushiko inakwaruza ama ni aje. Alright, Jane Kabura atwĩrire atĩrĩrĩ ũguũrio nĩ Jane Kabura atwĩrire naguo akorwo sai 4:5 thiagai na mĩthiĩre ya ũgĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkoragwo mwĩ na andũ arĩa matarĩ athiritũ itũ. Right, mutegũte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gwĩkaga wega. You know that you be what? Tuthiage na mĩthiĩre ya ũgĩ. We be tuthiage na mĩthiĩre ya like wise people. Tukoragwo twĩna ũgĩ rĩrĩa tũrĩ na andũ matarĩ athiritũ itũ. Andũ matarĩ athiritũ itũ nĩa? You are born again. Na kuri o ria maybe kuri urutaga wira, you know, ni ucemanagia na andu a mithemba mingi nginya aria matoe ki Kristo koragwo we na ugi. It's not a matter of condemning them. You people, you know no Jesus. You people, you have no Jesus. You know you are referred as a foolish kana kerimo. No ede tuikarage na ugi riria twina ki turathie riria twina thirito na andu aria matari ake athirito itu ni wacio turakirwo those non believers we be wiser tondu
no kinya, you know, it must we come into contact, we come into no kinya tushamanie nao, maybe kinya mathukuru-ine, biashara-ine, you know, turashamanie nao. So be wise and reke shiko ciaku cikwarĩrĩrie. Amen. Ke Kristo aguthamakire and it will be well. Tondu turagikara thini wa muhuro-ini uyu wa riũa. Gĩka nĩguo ngũri ũrĩa Jane Kabure kwendaga tukorwo tukĩgwatĩra mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩrĩ thĩinĩ wa Kolosai 4:5. Na nĩkĩo tũkorwo tũgĩtiriha nakĩo ngĩaga na ũgĩ rĩrĩa wĩ thĩinĩ-inĩ wake wa thiritũ ya andũ arĩa matarĩ a thiritũ itũ. Na ndakĩmenya kiugo andũ matarĩ a thiritũ itũ maybe those non-believers, be wise when you are associated with them. Ngai wa moyo mũrathime mũno inyuothe makorwo mũkĩnyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa mũthĩ. May God bless you, do you good, na kĩrothimo kĩa Ngai kĩromũikaria kĩromũigana na wega wa Ngai ũrokorwo mũiganĩte mũthenya ũyũ ũrĩ wothe, ũrokorwo na gĩkeno nĩ tondũ Ngai nĩ akũĩ, nĩ akũhe muoyo, nĩ atukinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga gwĩka atĩa, kununa kana gũikara wĩna manuguna kana gũikara wĩna kĩ, nĩ ihinda rĩa gũikara wĩna gĩkeno wĩhokete Ngai. Alright, ngai moyo mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na mamagegania. Nĩ ndĩ na thayũ na nĩngeneire Ngai, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotura rĩgocagwo. Ngatho kũrĩ my producer mũthenya ũmũthĩ wĩtagwo John Kuria wanyo ike makorwo magĩteithanĩrĩria ndake na DJ Keviz na kene yakĩingĩra. Asanteni sana. Kamera yakorwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Nahashon Maina. Alright, Nahashon Maina, asanteni sana. Mũtabani wa tabarĩra ĩno njĩtagwo Wangui wa Kahũaĩ. Ngai wa moyo mũrathime mũno. Twĩtĩkanĩrie na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen, and God bless you and God do you good day and kwaheri. Wathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.